Rĩrĩ bũrũri werekeire ituĩka-inĩ rĩa wathani, ndũmĩrĩri ya thayũ nĩ ĩthiĩte na mbere kũhunjio kũndũ guothe. Kaunti-inĩ ya Kilifi, mũingĩ ũrorio ũhĩmbĩrie thayũ na ũrũmwe, gũtekũmakania mwahũ ũrĩa mũndũ aranyitaga mbaru. Tuwe na amani Kenya mzima. Yale mambo yaliyopita ya zamani tuyaache yote, ili tushikane, tuwe kitu kimoja. Mungu ametupenda akatuletea kabila tofauti tofauti na binadamu wote wakaja hapa duniani ili tupendane na tuwe watu wamoja na tuwe tunasaidiana kwa dhiki na shida na raha. Ateti arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra marathingatwo marũmĩrĩre njĩra iria mathĩrĩirio nĩ gatiba mategũthoga thayũ na njĩra o yothe. Tofauti yoyote ni tuachie wao wawili na wengine wanaowafata, lakini sisi tuungane, tuwe kitu kimoja, tutumishe amani, tuwe wapendo wa Kenya. Lakini kama kuko na siasa ambayo imetoa mwongozo tofauti na zile za kule nyuma ni hii ya 2022, kwa sababu sisi tunajua hata kabla mtu hajatangazwa tulikuwa tunaona wengine wanachoma matairi, lakini sasa hii hakuna. Maugĩte nĩ maiganĩire na ũrĩa komishoni ya ithurano ĩtabanĩtie mĩhang'o ya gĩthurano, gũkũ makĩũria atongoria arĩa marathurirwo matungate mũingĩ wothe hatarĩ mũthutũkanio. Kulingana na mfumo ule wa kupiga kura vile ambavyo umeletwa, umeletwa kwa usawa. Ni ile tu mtafaruku kidogo uliotokea huko, lakini umeletwa kwa usawa na kila mmoja anajua tayari mshindi ni nani. Tafadhalini ndugu zangu wa Kenya, tusifanye maovu. Kenya yetu tuna amani na Mungu atatulinda. Honge cia ũgitĩri nĩ igathĩrĩirio nĩ kũiga thayũ, gũkũ ikĩũrio ithiĩ na mbere gũtigĩrĩra mũingĩ na indo ciaguo nĩ wagitĩrwo. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria.